Good, thank you. Gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ. Nĩ twakorwo twacanjamũka thutha wa kũrĩkia magathĩti. Rĩu tũingĩre ndereti-inĩ ya ũteti na ũtongoria, na nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo na mũhecimiwa Kanini Kega. Nĩ mũmbunge wa itũra rĩtagwo Kĩeni, na nowe mũmbunge ũrĩa wacokirio hĩndĩ ya gĩthurano. Athurĩtwo nĩ andũ a Kĩeni na makamũcokia. Mheshimiwa Kanini Kega nĩwe chairman kũrĩa bunge wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga maũndũ ma wonjoria, iganda, o ũndũ ũmwe na SACCOS. Ica ikuhĩ rĩrĩ twarĩa thigũkũ ya wĩyathi wa bũrũri, nĩ aheirwo ngerenwa ya CBS. CBS, Kanini Kega. Mheshimiwa, ũhoro waku? Thank you mũno. CBS nĩ kuga atĩa? Congratulations. Thank you, thank you mũno, Kamau. Na twambe tũkĩgeithanie ngeithi cia mwaka mwerũ. Nĩguo. Tũkĩrĩgaithio mwaka mũkũrũ. Happy New Na Year. thikĩrĩria othe na eroreri othe a Inooro na kĩbindi mendete mũno. Thank you. Ĩĩ, ona rĩrĩa ũtararĩ kuo nĩ andũ nĩ marakũmica. Nĩ wega, Koguo nĩ wega. ngĩkiuge nĩ tũkenete tondũ Ngai nĩ aragĩtũteithirie na arakĩhota tũrahota kũrũgia mwaka. Na nĩ wega gũcokagia ngatho tondũ kaingĩ mũgĩkũyũ ma Nĩ ariganagĩrwo. Mũgĩkũyũ ataraga maimũ, ataraga maheo. Maheo. Ũguo nĩ wega hingo ciothe ta rĩrĩa mũndũ okĩra waigua gũtirĩ handũ ũgandĩte, ũgacokagĩria Ngai Ũkera Ngai nĩ wega. Ĩĩ, koguo ithuĩ nĩ tũikarĩte wega na kĩeni gũtirĩ na ũru, ndarĩ kuo na nokuo ngũthiĩ ndarĩkia haha, na mwaka nĩ tũrakĩrũgirie oro wega. Kabura noko kaingĩrĩte hanini. Ĩĩ, no nĩ tũrakĩhoya Ngai atũhe mbura no ndĩgagĩtuĩke Rĩu rĩ, rĩu mbura ĩno yaura ũguo rĩ, Isaac Ngige wa harĩa Kenya atũraga akayaga nĩ maĩ. Ĩĩ, Isaac nĩ mũrata wakwa mũno. Rĩa na ihinda rĩa gũkĩmagetha ĩ, kana ũrĩa ũgũgĩka nĩgetha makĩone maĩ ĩ, no nĩ tũgũka harĩ ndeto cia maĩ. CBS nĩ kuga atĩa? CBS nĩ ngerenwa ĩheanagwo nĩ mũgathe president wa bũrũri, na ĩheagwo andũ arĩa hihi marutĩte wĩra wĩkũranĩte, na mũno mũno ĩheagwo andũ arĩa mararuta wĩra wa mũingĩ, na to mũingĩ peke yake, nginya arĩa marĩ biacara-inĩ. Korwo mũndũ nĩ arutĩte wĩra wĩkũranĩire, nĩ aheagwo. Na nowe No tu mũndũ waheirwo aheagwo. CBS gũkũ kĩrĩa Central. Nowe tu, hatirĩ mũndũ ũngĩ. Na ngacokeria Ngai ngatho tondũ gwakĩrĩ na andũ aingĩ, kũrĩ magavana marĩ kuo, kũrĩ maseneta marĩ kuo, kũrĩ ambunge tũkoragwo nao bunge nao marĩ twĩ nao. No matiaheirwo. No matiaheirwo. Ngagĩcokeria Ngai ngatho. Ĩtagwo Chief of the Order of the Burning Spear, atĩ nĩ chief Wa Kwĩna itimũ itimũ. Rĩrarĩrĩmbũka. Rĩrarĩrĩmbũka. Haiya. Na wa mbere nĩ rĩa gũkĩruta wĩra, na rĩrĩa mũndũ akĩheo ngerenwa ĩyo rĩ, ĩkoragwo wa mbere ya kuonania kũrĩ wĩra wĩkũranĩire ũrutĩte, na wa kerĩ ya gũkũhe mayũ ma gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩruta wĩra kũringana na ngerenwa ĩyo ũhetwo. Rĩu ona andũ nĩ makwambĩrĩria kuona rĩu Kanini Kega different gũkĩra ũrĩa ararĩ tene. Kũrĩ maũndũ mamwe hihi ndĩragwetaga mbere, kana mĩgendere hihi ndĩrekaga haha mbere, ũkuona twatigana na tondũ hingo ciothe rĩrĩa wanengerwo handũ kana wanengerwo wabici kana wanengerwo ngerenwa, ĩbataire gũkorwo ĩgĩtwarana na kana mĩtugo yaku ĩbataire gũkorwo ĩgĩtwarana na ngerenwa ĩno Koguo wanengerwo. ngaicokia ngatho tondũ ĩyo yakwa yaumĩte mbunge. Mbunge twa propose two tũrĩ andũ aingĩ, tũgagĩthiĩ interview na gwekĩrwo nginya ngathĩti-inĩ. Angĩkorwo harĩ mũndũ, o ũrĩa kwĩragwo ũhiki-inĩ, angĩkorwo harĩ mũndũ wĩna kĩndũ kĩngĩgiria ng'ania na ng'ania manyitithanio, ũguo rĩu nayo nĩ yekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ. Angĩkorwo harĩ mũndũ wĩna gĩtũmi gĩa kũgiria Kanini Kega heo ngerenwa ĩyo, atware kũrĩa bunge. Na gũtiakĩrĩ mũndũ wakĩrĩ wangiugire atĩ ndigũkĩheo ngerenwa. Na tũgĩcoka mũndũ arĩ kũhĩtũkio rĩu kũu bunge, nĩ thiaga another panel ya thirikari rĩu nene, ũkarorwo mĩtugo yaku. Nginya nĩ andũ a intelligence. Hau niho itakwendaga kũgweta. Makarora, magathũrima mũndũ Magakũrora, ũyũ. Magagũthũrima kana wĩna igeca kana wĩna maũndũ macio mothe. Koguo kũrĩ twa propose two nao, no matiacokire gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Tondũ nĩ Ndikĩũĩ. mamenyekire marĩ na mageca hihi. Nĩ anga reke njuge nĩ anga Mena tondũ- maroro. Tondũ ndikĩũĩ, tondũ angĩkorwo nĩ maingĩrĩte haha makĩaga kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, harĩ o gĩtũmi gĩagĩtũmire makĩage gũkĩheo kuo. Koguo ngaicokeria president ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩhe ngerenwa ĩyo, na ndĩmwĩre atĩ nĩ ngũkorwo ngĩmĩtũrĩra ngerenwa ĩyo na ngĩmĩrutithia wĩra kũringana na gĩtĩo kĩa wabici ĩyo. Na rĩu mũndũ arĩ kuma hau rĩ, ndagwete hingo ĩyo ĩngĩ, rĩu mũndũ athiaga EGH, Elder of the Golden Heart. Rĩu ĩyo kaingĩ ĩkoragwo na deputy president na maminista arĩa makĩrĩ gĩtĩ kĩa iga igũrũ hanini. Nĩguo. Wauma hau rĩ, nĩ CGH. CGH ĩkoragwo ĩrĩ mũndũ ũmwe. Nĩ ya president. Nĩ ya president. Haya, congratulations na karibu sana. No ndeyũria, ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, rĩu harĩ kũndũ Mbere ndũrathiaga, rĩu ũrĩhotaga gũthiĩ na CBS. Harĩ maũndũ ũtarahota hihi kũhingĩria andũ ũrĩhotaga rĩu na CBS kana? Ti atĩ rĩu nĩ gũkũhingũrĩra mawabici, no ngerenwa ya gũkwĩra nĩ twagũtambũra. Nĩ ũraruta na wĩra nginya mwega. Ona in future rĩ, ta rĩu ona rĩtwa rĩakwa ngĩandĩka Kanini Kega, Honorable Kanini Kega rĩ, harĩa thutha nĩ rĩandĩkagwo EBS, o ta ũrĩa mũndũ rĩu andĩkaga okorwo ũrĩ ndagĩtarĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩtuĩka Kamau Kang'ethe, Dr. Kamau Kang'ethe PhD na harĩa Oh, thutha. Ũguo rĩu ĩkoragwo ĩrĩ ngoga ya gũkorwo atĩ ona ta rĩu ona in Nĩ nyonaga future ona kĩgucio ũgĩetha wĩra andĩkĩte rĩ, ũguo, ĩĩ. Hingo ciothe mũndũ ũrĩ na CBS na mũndũ ũtarĩ rĩ, mũndũ wĩna CBS Ena added advantage. Ena added advantage. Sawa sawa, karibu sana. Thanks. Ah, rĩu rĩ, kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa Jubilee kũratuĩka nĩ gĩgũkorwo gĩkĩharĩria ithurano, nĩgetha mũgĩbangabanga nyũmba yanyu. Kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa Jubilee kĩna mũgayanyĩko kĩrĩa mũtirĩ kĩndũ kĩmwe na mũno. Kanini Kega, inyuĩ mwaragia rũthiomi rũrũ tũraria, nĩ tuonete, nĩ tũiguĩte ira ndare na Mheshimiwa Alice Wahome wa kũrĩa Kandara, na gũgatuĩka nĩ aragĩra president gĩtĩo na maũndũ ta macio. Ndiũĩ ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wanyu mũrĩ atongoria, na mũno arĩa mwaragia rũthiomi rũrũ tũraria na mũrĩ kĩama-inĩ kĩmwe kĩa Jubilee. Kamau, na njuge na ngoro nditũ mũno, mwaka ũyũ nĩ tũrawambĩrĩirie ũru o ũrĩa twambĩrĩirie mwaka wa 2019, tondũ nĩ ũririkanaga 2018 December 31st, mheshimiwa mũrata wakwa wĩtagwo Moses Kuria, thaa 3 cia ũtukũ nĩ arũgamirie akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo Mount Kenya, na ti ndeto cia ma, tondũ mũndũ kũrũgama akauga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo, na we mwenyewe aracoka akarũgama akauga atĩ gwake gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na thitima, barabara nĩ njake, thoko nĩ njake. Niĩ gwakwa nĩ ndĩrarũgama ngauga kwĩna thitima njĩkĩre, kwĩna barabara irakwo, ona gũtuĩka tũtirĩ tũragĩkinya harĩa tũbataire gũkorwo tũgĩkinya. Tũkĩambĩrĩria on that note ya kwambĩrĩria kũhũra mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, na korwo no ũririkane, Ahũrwo mwaka mũgima. Ahũrirwo, president ahũrwo mwaka mũgima, na still before mweri icio 31st rĩ, president nĩ arĩ gĩikaro, ena gĩikaro na ithuĩ tũrĩ ambunge a Central Kenya kũrĩa Nyĩrĩ, na nginya ona akĩrehe maminista mothe, tondũ maminista arĩa ithuĩ tũhetwo a gĩcigo gĩa gwitũ nĩ arĩa manyitanĩte na maũndũ marĩa mothe matũhutagia. Minista wa ngirigaca nĩ wa gwitũ, minista wa iganda na biacara na mathathaitĩ nĩ wa gwitũ, minista wa barabara nĩ wa gwitũ, minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa gwitũ, maminista macio minista wa ICT, maminista macio mothe president agĩtũikaria thĩ na agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũikare na maministers maya nĩgetha o mũndũ aheane maũndũ marĩa marabatara gwĩkwo gĩcigo-inĩ gĩake. Na tũkĩandĩka report, o mũndũ nĩ andĩkire Kanini Kega kĩeni, tũrabatara ndemu, tũrabatara barabara, tũrabatara thitima, ciothe. Niĩ ciakwa nĩ ndandĩkire. Mheshimiwa Moses Kuria nĩ andĩkire, mheshimiwa wa kũrĩa kũngĩ guothe nĩ andĩkire, na tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, twarĩkia festive season rĩ, twarĩkia thigũkũ rĩ, maũndũ macio January, February rĩ, nĩ tũgaikarĩra thĩ nĩgetha o minister akorwo akĩrora mwena wake, o minister akorwo akĩrora matĩna make. No unfortunately, gwakinya ũtukũ wa mweri 31st, gĩgĩitana ndumo, ndeto iria twarĩtie tũrĩ nyũmba thĩinĩ rĩ, igĩthiĩ ikĩanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Na nĩ menyaga ona nĩ njiguaga rĩu, ta rĩu nĩ ndĩkagĩra iratũ-inĩ cia president. Ithuĩ nĩ twaikara thĩ na kwĩragwo athuri marĩ kwaria, nĩ mwaria ta athuri, na ndeto cia athuri tibataire gũkorwo ikiuma na kũrĩa nja. Nĩ mwaciaria, na president we mwenyewe nĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ ndamũnengera maminista makwa, tondũ niĩ mwenyewe ti nigũgũka kũruta maũndũ macio, aya nĩo magũka kũruta maũndũ macio. Nĩ twaria na mwarĩkanĩra, maya nĩmo makinya marĩa mũgwĩka atĩa, mũgũthiĩ. Ona mĩcemanio ĩyo iguaga ya Ramada rĩ, mũcemanio ũyũ na nĩ twanathiĩ mĩcemanio, no nginya twarie ndeto cia ma, na ndeto iria twaragĩrĩria nĩ ũhoro wa wagĩrĩru wa matũra ma gwitũ na ũrĩa gũgwĩkwo. Na twanathiĩ na mĩcemanio na PSS na maũndũ macio mothe. Ngauga atĩrĩrĩ, president nĩ akorire handũ haceke mũno atĩ nĩ twathiĩ twarĩrĩria maũndũ, no mũndũ ũmwe nĩ athiĩ agweta ndeto icio, na gwatuĩka atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Fast forward, twanina mwaka mũgima tukiaragĩria president ũru, tukiugaga president ndaratũteithia na maũndũ marĩa mangĩ na kĩ kĩngĩ na ndeto icio ciothe. Tuoka mwaka ũyũ wa 2019 kana 2020 rĩu, nake mheshimiwa mũrata wakwa gwĩtwo Alice Wahome nake nĩ ũcio arauga ĩhĩ, rĩu ona tũtiramba kwaria ũhoro wa ũthii wa na mbere, ona tũtirenda kwamba kũmenya, rĩu tũrenda kwamba kũmenya ũhoro wa president atĩ nĩ arenda gĩtĩ 2022. Ũkarigwo ndeto ici ningĩ ciaumana nakũ, tondũ rĩu ona ndararia ũhoro wa ũthii wa na mbere, araria ũhoro wa kuga atĩ president atĩ aratake. Nĩ maraugire atĩ nĩ akenda gĩtĩ gĩa prime minister. Gwatuĩka atĩ president mũratawe ũgwĩtwo Mũrathe, na ndiũĩ arĩirie arĩkũ, Mũrathe akiuga atĩ hihi no gũkinye na gũtirĩ handũ hagirĩtio nĩ mũndũ atĩ president no arũgame kana o anybody ona kanini kega. In fact, niĩ ona nyamũ ĩno ndĩramĩenda mũno tondũ ona kanini kega angĩtuĩka prime minister, as long as, tondũ qualification ya mbere nĩ gũthurwo gĩtĩ kĩa mũmbunge na ti kuorotwo gũthurwo gĩtĩ kĩa mũmbunge. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha gũkorwo ithuĩ tũrĩ rũrĩ andũ aya mararia rũthiomi rũrũ, nĩ ithuĩ handũ ha gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra president nĩgetha tũkorwo tũkĩgetha matunda na marĩ ona ndũrabatara ngathĩ gũkinyĩra matunda, nĩ marĩa meragwo low lying fruits, no gũtua no kũhararia matunda ũguo wĩkĩrĩte gĩkabu. Ithuĩ tiguo tũreka. Ithuĩ nĩ tũrĩ busy gũkorwo tũkĩhũrana, tũkĩranaga atĩ president araruta wĩra, na we ũraria ũhoro wa ũrauga ũrera mũndũ ũngĩ arĩ na gĩthukĩ ritho na we wĩna mugogo we. Tondũ ta rĩu ũguo rĩ, Kamau, niĩ ndĩ ndĩ mũmbunge wa kerĩ, ndĩ tamu ya kerĩ, ndĩna mĩaka 7 ĩrĩa niĩ ngoretwo ndĩ mũmbunge, na o mwaka rĩ, thirikari ĩno tũranegenia rĩ, nĩ tũheaga mirioni 100 cia kĩndũ gĩtagwo CDF. In fact, ona mwaka ũyũ nĩ tũrongereirwo, ti mirioni 100, nĩ 120. O thirikari ĩno tũrauga atĩ ndĩrĩ na mbeca na ndĩratũteithĩrĩria. Koguo ũngĩka mathabu maku na ihenya rĩ, nĩ ũkuona atĩ mũmbunge rĩ, ĩna rate ya mirioni 100 rĩ, ena mirioni magana kĩ 7 iria bataire we gũkorwo akiuga mbere ya wambĩrĩirie kuga atĩ thirikari nene ndĩkĩte ũũ na ũũ rĩ, mici 700 rĩ, niĩ ndĩ kanini kega rĩ, nĩ bataire gũkorwo ngĩcitarĩria na nĩ ngũkorwo. Ũrĩa wĩkĩte ngĩcitarĩria nacio. Ũrĩa wothe hũthĩrĩte teni yothe ngoretwo ngĩnengerwo nĩgetha mbere ya tũthiĩte kuga atĩ economy nĩ njũru na bũrũri nĩ ũthũkĩtio itaramenya nũ rĩ, we mwenyewe amba wambe uge nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩte atĩa. Haya haya, ta mbe rũgamĩre mheshimiwa kanini kega, atĩ bũrũri andũ marauga nĩ ũthũkĩtio na matiramenya nũ mũnene wa bũrũri nĩ president. Tatua ake ngũcokia ndereti ya mũthenya wa ira na mheshimiwa Wahome. Tatua bũrũri nĩ ngari, ngari nĩ ĩrĩ ndereba, ndereba nĩwe ũra control ngari ĩyo. Koguo rĩu tũngĩtua tũngĩoya Kenya ta ngari rĩ, ndereba wa Kenya nĩ Uhuru wa President. Kenyatta. Nĩguo. Ngari ĩngĩthiĩ ũru rĩ, tũragia president. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuga atĩ ti gũthũku kana gũthũkĩtio nũ rĩ, ti president wagĩrĩirwo gũkua niĩ mũrigo ũcio. Ndikuga ngari niĩ na nĩ ngũmĩambambatĩria hanini rĩ, tuge gũtuĩka ngari ituĩke ndege, tuge bũrũri wa Kenya Na he nĩ ndege. mũtongoria ũmwe waugire ya auto. Nĩ tũgũkinya hau, nĩ ngũkwĩra. Ndege rĩ, ĩgĩthiĩ kũmbũka rĩ, ĩthiaga runway, ĩgacoka ĩkoya magũrũ ma mbere, ĩkoya ma thutha, na rĩrĩa ĩrambata rĩera-inĩ ũguo rĩ, pilot ambaga gũtwĩra ithuĩ mũndũ wothe ũrĩ ndege-inĩ akerwo oha mũcibi, nginya ona arĩa metagwo air hostess na arĩa angĩ othe meragwo ona inyuĩ ikarai thĩ, Muoe prepare mũcibi. for take off, mũikare thĩ na mũkerwo na nginya sign ĩkandĩkwo harĩa oha mũcibi. Na rĩrĩa ndege ĩrambata ũguo rĩ, Na yambataga na hinya mũingĩ mũno. Yambataga na hinya mũingĩ mũno na ĩkoragwo na mathĩngĩthĩ maingĩ mũno mũno, ona rĩmwe nĩ inama na ĩkainama ũguo, ĩgeka maũndũ maingĩ mũno. No pilot nĩ eraga andũ atĩrĩrĩ, twakinya kandũ hetagwo cruise level. Cruise level nĩ harĩa nginya mĩcibi ĩragwo rĩu no ũrute mũcibi, ona no ũkĩre ũthiĩ kahinda, na nginya ona aya metagwo air hostess rĩ, nĩ marehagĩra mũndũ kanyamũ mũndũ angĩnyua na angĩrĩa. Njuge bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũrĩ harĩa heragwo ndege nĩ kũmbũka ĩreka atĩa? Ĩrombũka. Ĩrombũka. Take off. Harĩa president na pilot na president na pilot aratwĩra atĩrĩrĩ, ohai mũcibi, ohai mũcibi, no ndagĩka cigana 5 ndege ĩkinye kĩndũ gĩtagwo cruise level. Yakinya cruise level rĩ, na nĩho twerekeire rĩu, twerekeire mwaka ũyũ wa 2020 rĩ, I want to assure Agĩtigia you, katigia kĩ mĩaka 2. Ndakwĩra harĩa tũrĩ rĩ, nĩyo ĩtagwo cruise level. Na cruise level rĩ, by the way rĩ, ona pilot nĩ ekagĩra rĩmwe autopilot, no ndũngĩkĩra autopilot ndege ũkĩũmbũkia kana Ĩkĩrandi. ũkĩmĩharũkia na ĩkĩrandi. Koguo njuge atĩrĩrĩ, Kamau, niĩ nĩ thiĩte bũrũri wa Uganda na ndĩrarĩ kuo Dithemba. Uganda atũriganĩtie nao, andũ acio mena mathĩna maingĩ mũno. Gũtũkĩra. Mũno, Kamau. Na nĩo matũmĩte Na indo nĩ gũkũ igĩe goro. Na nĩ tũkũ discuss ndeto icio tondũ nĩ chairman wa iganda na biacara. Andũ acio mena thĩna nginya gũtũkĩra Tanzania aya tũriganĩtie nao rĩ, mena thĩna gũtũkĩra Zambia ĩno ĩrĩ haha rĩ, Zimbabwe rĩ, mabũrũri maingĩ ma Africa mena thĩna gũkĩra bũrũri wa Kenya. In fact, ona rĩrĩa moka gũkũ bũrũri wa Kenya monaga ta moka Europe. Na ndĩrakwĩra nĩ tũrĩthiĩ thabarĩ wega, tũthiĩ nawe nĩgetha tũthiĩ mabũrũri macio, nĩgetha rĩrĩa twatua kuga atĩ bũrũri wa Kenya kwĩna mathĩna maingĩ rĩ, ndirauga gũtirĩ na mathĩna. No rĩrĩa tũrenda kuonania atĩ kwĩna mathĩna maingĩ rĩ, atĩ nginya mũini wa rwĩmbo na aini a rwĩmbo bũrũri ũyũ rĩu maraina nyĩmbo cia kwaga kũheana mwĩhoko wa bũrũri, na ndiũĩ tũraga kũheana mwĩhoko Kamau tũthiĩ kũ. Kũrĩa mũndũ wĩtagwo ndiketagwo Diamond Platinum, etagwo Diamond. Diamond. Ũyũ ũinaga Tanzania. Ĩĩ. Ĩĩ. Arainĩire Magufuli. Yeah? Atĩ ninawezaje kumuona Magufuli, na nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ arariũkirie ndege, na nĩ tũtege tũnini mũno, tũmaũndũ tũnini mũno tũrekirwo kwao. Nĩ wega tũkaroraga tũmaũndũ tũnini tũu tũrekwo tũ encourage thirikari. Niĩ ndinauga Gũkũ gũtirĩ na rũrainirwo, mathĩna. gũkũ rũrainirwo rwa tũkũnia. Niĩ kũrainirwo rwĩmbo rwa tũkũnia, na niĩ nĩ ngũhoya tondũ rwĩmbo rũrĩa wahũra haha mbere rĩ ruma rwega mũno, tondũ rĩrĩa wauga ũhoro wa tũkũnia rĩ, tũkũnia nĩ andũ arĩa marĩ oru mũno, makunyanagĩra mau mau, tondũ mathiaga makoragwo marĩ collaborators na no metagwo kunda ngũtũme, mathiaga makaigwo rumu mohetwo na ngũnia. Nĩ mũthũngũ. Nĩ mũthũngũ. Mũndũ ũrĩa mũndũ aingĩrio ũguo, angĩkorwo nĩ mũmau, akauga kaũndũ gũkamenyeka. Mũthũngũ akamenya. Mũthũngũ akamenya mũndũ ũcio nĩ kĩ. Nĩ mau mau. Koguo rĩrĩa mũndũ aragweta ũhoro wa tũkũnia, ti ũhoro wa ma, na ti ndireciria andũ acio nĩ genuine. Muigai wa Njoroge na nĩ mũrata wakwa, na nĩ tũraririe nake mũthenya wa ira mũno mũno mũno, na ndĩramwĩra Muigai na nĩ tũkũhete gĩtĩo na nĩ tũmũhete a lot of respect, na nĩ akomandĩte a lot of respect bũrũri-inĩ, na nĩ tũkwenda mbere ya tũrekereirie rwĩmbo, tondũ rwĩmbo rũtũraga forever. Nyĩmbo iria ciainirwo nĩ Kamaru kuma kĩambĩrĩria nginya ona rĩu no tũcinaga, ona nyĩmbo iria irainwo rĩu mũndũ nĩ akũbatara arore No atĩrĩrĩ, igatuĩka rwĩmbo rũrĩa ngoro. waina ndagĩka ĩno rĩ, ĩ hihi mwaka ũgĩthiĩ gũthira rĩ, rwĩmbo rũu nĩ rũgũkorwo rũkĩaria ndeto ciama rĩrĩa gwatuĩka atĩ nginya nĩ reke tũtige gũthiĩ details icio, no njuge atĩ No kũragĩtuĩkire nĩ atĩ gũkĩrĩ na tũkũnia matũtarera president ũma, na mũndũ era president ma akamenwo akone Niĩ nĩ ũrĩa ground ihana. Kamau, president rĩ, Oi. President o kĩroko rĩ nĩ akoragwo na timu yake ya andũ arĩa mamwĩraga nĩ atĩa kũraire gakona gothe. In fact, ona president angĩenda kũmenya Kamau nĩ kwaraire rĩ, na mararĩ na thaa 3 cia cia ũtukũ rĩ, Nĩekwĩrwo. President nĩoĩ. President gũtirĩ mũndũ atamenyaga ũyũ araugire ũũ, ũyũ araugire ũũ ũngĩ, tondũ gũtirĩ handũ hatakoragwo na timu ya mũndũ wĩtagwo NIS acio augire. Na andũ acio gũtirĩ makoragwo andũ-inĩ, na president ndabataraga kwĩrwo nĩ kanini kega ũrĩa kũrathiĩ na mbere ground. President nĩoĩ gũtirĩ ũndũ president atoĩ wa kĩeni, gũtirĩ ũndũ atoĩ ũhoro wa ũthaya. Haya, haya. President ndakũbatara Nĩoĩ. kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ kũrathiĩ ũũ na ũũ. President maũndũ macio mothe Good. nĩamũĩ. Nĩ weka wega mũno, werehe wega mũno harĩa ngwendaga, mũcimo kanini kega. President nĩoĩ ũguo, president nĩoĩ atĩ macani matirarĩhwo wega, nĩoĩ iria ritũ tũragũrĩrwo anga ciringi rĩu nĩ cigana, anga 10 na kĩ, na iria gũthondeka nĩ ciringi 25. President nĩoĩ atĩ economy ti njega, nĩoĩ atĩ ona andũ a jua kali nĩ maranjia kũhũrwo tax, ta Macharia Kĩeni nĩ anjia kũnegena tondũ nĩ twathoma ngathĩti-inĩ kwĩna igoti rĩroka rĩa 3%. President nĩoĩ maũndũ macio mothe, Mũno. nĩoĩ andũ ake nĩ marahinyĩrĩrĩka, no agakira, Tigũkira. akaga gwĩka ũndũ. Let me tell you, tigũkira. Rĩrĩa ũrara nĩ bũrũri rĩ, kũrĩ maũndũ results ingĩoneka na ihenya. Infrastructure ĩrĩa ĩrathondekwo bũrũri ũyũ rĩ, ndĩrathondekwo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrehe mbeca ndagĩka ĩno. Reri ĩrĩa twakĩte ya bũrũri ũyũ rĩ, na barabara iria tũrathondeka rĩ, ti nyamũ ikũ expect ituĩke atĩ nĩ ũmũthĩ. Kũrĩ cia short term na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo long term. Reri ĩrĩa tũrahingũra nayo ũguo ĩrĩa ĩrathiĩ nginya Naivasha rĩ, kwĩna iganda nyingĩ mũno, tondũ niĩ nĩ chairman wa iganda, niĩ nĩ njũĩ twĩna iganda nyingĩ mũno tũrathondeka kũndũ gwĩtagwo Naivasha. Gwatuĩkire reri ĩyo yathiĩ nowhere. Rĩu icio Yathire gũte andũ rũnyanjara-inĩ rwa nĩ andũ nyamũ. Maragia ũru, tondũ reri ĩyo mũno mũno ndĩarĩ ya gũkua andũ. Reri ĩyo ya gũthiĩ Naivasha nĩ ya gũthiĩ gũtwara indo Naivasha na ya kũruta indo Naivasha iria igũkorwo igĩthondekwo nĩ iganda iria tũrathondeka kũndũ gwĩtagwo Naivasha. Kamau, reke ngwĩre, nginya ona Mombatha kũndũ gwĩtagwo Dongo Kundu nĩ tũrathondeka iganda through kĩndũ gĩtagwo SEZ, na nĩ gũkorwo ikĩandĩka andũ aingĩ mũno mũno mũno. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe marekwo ndagĩka ĩno rĩ, mahota gũkorwo andũ makĩona ta mataramateithia, but mĩaka 3 ĩna, in fact ona no korwo maingĩ mũno, andũ makambĩrĩria kũma realize mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta atarĩ gĩtĩ-inĩ, maugage atĩrĩrĩ, na kweli president ũgwĩtwo wa kana ũgwĩtwo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, arĩ na kĩoneki kĩa bũrũri. No ndikwenda kukiuga atĩ maũndũ nĩ mega, tondũ ũhoro wa tax rĩ, ĩyo 3% rĩ, we Kamau nĩ ũrĩhaga igoti? Ĩni mũno, rĩa mũcara. Na Na nĩ ũrĩhaga? Na tũgũkũ Nĩguo? tũrĩa ngĩendagia. Nĩ ũrĩhaga? Ĩĩ. Ĩno Tax nĩ ta goodwill, nĩ ta nĩ kũrĩha igoti rĩrĩa rĩragwo rĩa goodwill, tondũ ta rĩu rĩrĩa Why? Gwatuĩka atĩrĩ, reke ngũtarĩrie, reke ngũtarĩrie Kamau. Rĩrĩa we andũ arĩa marĩhaga igoti bũrũri wa Kenya rĩ, mũno mũno nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo. Nĩ andũ aigana mandĩkĩtwo bũrũri wa Kenya? Kĩndũ Milioni cigana? Ithatũ, Tuge inya. Tũthi mũno 5. Milioni 5. Acio nĩo andũ arĩa makuaga mũrigo wa milioni 40 na kĩndũ. Tũranyitana? Mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo formally wĩna kamũcara, no andũ arĩa makoragwo biacara-inĩ rĩ, andũ mararuta biacara iramahe mbeca rĩ, na rĩrĩa twauga small scale, rĩmwe nĩ tũhĩtagia, tondũ small scale nĩ ũkoraga mũndũ arauga nĩ small scale, no ena Land Cruiser nja, ena V8 nja, mũndũ ũcio ena building ithatũ, inya, tondũ biacara ĩrĩa marutaga rĩ, nĩ matigagĩria kanyamũ. Na nĩ unfortunately rĩmwe o nĩ magaga Kenya nĩ twagire ka goodwill karĩa gakuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ bataire gũkorwo ngĩrĩha igoti, ũgakena we ũkĩrĩha igoti. Nĩ tũranyitana? Andũ Ũbataire- marakaraga Thikĩrĩria. nĩ kũrĩha igathikwo ikaiywo, ikahũthĩka Kamau, ũru, corruption. Ngwambĩrĩirie na ndakũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩhaga igoti? Ĩĩ, mũno mũno, o Na mweri. irengagĩrwo Gĩtwe. ikiuma harĩa, ona itikinyaga kũrĩ we, itiũkaga kũrĩ we. Aca. Ũgacoka ũkaruta, irengagĩrwo harĩa. Rĩu akerwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩgeria gwĩka nĩgetha at least gũkorwo kwĩna a bigger bracket, tũtige kũhinyĩrĩria arĩa anini marĩhaga, tũgerie kwaramia hama ĩno nĩgetha nginya mũndũ ũrĩ iciri rĩ, ũrathondeka mbeca ciake, na andũ acio marathondeka mbeca nyingĩ mũno, Kamau, nginya mũndũ ũrĩ iciri rĩ, onake akorwo akĩruta akĩingĩ agĩkĩra kĩndũ kĩondo-inĩ gĩkĩ gĩa gũcoka kũgayania mbeca, tondũ thirikari ndĩrĩ biacara ĩngĩ ĩkaga. Kamau, thirikari ndĩrĩ biacara ĩngĩ ĩkaga. Thirikari ĩrĩ mbeca iria ihũthagĩra nĩ igoti, na angĩkorwo igoti no nginya rĩrutwo, then angĩkorwo ndũkwa the bracket, then we nĩwe ũkuongererwo igoti, we ũrĩhaga igoti. Koguo ĩno ya 3% nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ ciringi 1000 rĩ, nĩ ciringi mĩrongo igana? Ciringi 30, ũkaneana 30. Ũkaneana ciringi We 30. Wĩna saruni, we wĩna kabuchĩrĩ. Harĩ ciringi harĩ ciringi 1000, ciringi cigana? 30. Ona kĩrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩnegotiate rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, hihi harĩ ciringi ĩyo 1000 rĩ, gũtirĩ kĩndũ ndeka atĩa ndona. Tũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo cost of production, na nĩho ngũgũtwara nginya ha iria. Kamau, gũthondeka rita ĩmwe ya iria Kenya tũhũthagĩra ciringi 25 gũthiĩ 26 gũthondeka rita ĩmwe ya kĩ? Ya iria nĩ ciringi 20. South Ũgacoka Africa ũkendia rĩ, 17 bob. Ndũkĩreke ngũtware kahora. South Africa rĩ, South Africa mahũthagĩra ciringi 12 gũthondeka rita ĩmwe ya iria, 12 shillings. Koguo na mũndũ wa South Africa angĩendia iria rĩake ciringi 17 rĩ, E mbere. ena mbeca. No mũndũ wa Kenya ona angĩendia ciringi ciake 30 rĩ, ndarĩ na mbeca. Koguo na rĩrĩa iria ritũ rĩragũrwo ciringi 30 rĩ, mũrĩmi witũ gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo mũhuko. Na nĩho tũkwenda tũrore rĩu, Kamau, kĩndũ gĩtagwo the cost of production. Nĩ mbeca cigana ndĩrahũthĩra nĩgetha ngorwo ngĩthondeka rita ĩyo ĩmwe ya iria? Nĩ mbeca cigana ndĩrahũthĩra nĩgetha ngũre, I mean, thondeke kilo ĩmwe ya waru? Cost of production ya gũkũ gwitũ rĩ, ĩrĩ igũrũ. Na ĩtwaragwo igũrũ nĩkĩ? One, twatua gũkorwo na ng'ombe rĩ, Kamau, tũkoragwo na ng'ombe, ona niĩ ndĩ ng'ombe, ona maitũ arĩ na ng'ombe, no ũkoragwo na ng'ombe 10, no o ng'ombe rĩ, ĩraruta rita cigana? 3 kana 5. Ĩthiĩte biũ. Yeah? Nĩ No ng'ombe ĩyo gũkũnogithia ĩrĩaga- tũhũ. No ng'ombe ĩyo ĩrĩaga ta thuthi, ĩrĩaga biũ ng'ombe Mũndũ ĩyo atũraga ĩrĩaga- mahuti. Ĩ, mũndũ atũraga mahuti. Ũkarigwo kaĩ arĩ kũmerire ĩka atĩa, ĩgacoka ĩgakũnengera rita cigana? 5. 5, na hingo nĩ rĩrĩa Rita ĩraciarĩte. 5 ũkendia ciringi 15, icio igoka kĩ? Ndakwĩra, Less than Kamau, 100. ona iria rĩngĩrwo rĩkũgũrwo ciringi 30 na kana 40, mũrĩmi no arĩkorwo akĩhatĩrĩrĩka. Na nĩho rĩu tũkwenda tũrore maũndũ maya, twambĩrĩrio harĩa Mbaranginyo, tuge atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka through ministry ya agriculture gũkorwo tũkĩnyihia ministry ya thitima, nĩgetha thitima rĩ ĩkorwo nĩ hatũmagĩrwo chafu kata. Koguo chafu kata no ĩrĩhũthĩrwo, no cost ya thitima no ĩrĩka atĩa. Tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo feeds, animal feed. Gũtirĩ irio irĩ goro ta cia gũkũ gwitũ Kenya, animal feed. Na rĩmwe nginya ona icio ũraigua cirĩ goro rĩ, ikoragwo itukanĩtio na sawdust. Ahũri a biacara gũkũ gwitũ, ũkona mũndũ agathiĩ akoya sawdust mũtutu wa gĩthĩi-inĩ handũ kĩa mbaũ, agoka agatukania na irio, ikanengerwo ng'ombe. Koguo, Kamau, tũngĩaga kũrora maũndũ macio, ona tũtinde tũkiuga atĩ cost ya production kana kĩrĩa tũragũrĩrwo na bei ya thĩ, tũtirĩ hingo tũrĩ. Haya haya, ke tũhũmũke. Nĩ ũnyuaga tũmaĩ rũcinĩ, mheshimiwa? Wega. Kunda tũmaĩ tũikĩrio hanini, tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria iria mũroria mheshimiwa Kanini Kega CBS, mũmbunge wa Kieni na aciraga gũcira ũyũ, na nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya SACCO, iganda na wonjoria kũrĩa bunge, na nĩkĩo waigua. Ũhoro wa wonjoria nĩ ekũũmenya, nĩ ekũhota kũwaria. No reke ngwĩre, ciringi 30 harĩ mũndũ wa kawaida nĩ mbeca nyingĩ.